gwaka wega nigetha wonera guthiaga mundu to Suleiman Solomon yakuari Biblia yugaga atiri thiini wa Thamaki wa mbere 12 nake Rehoboamu agigithie Shekemu nigukorwo Aisraeli othe ni mathiete kuo arikana ni mathiete ku Shekemu makamutua muthamaki koguo ni aguthie nigetha agatuike coronated na gwikinya atiri ati hindira Jeroboamu wa Nebati aiguire uhoro ucio tondu akorirwo ari o Misiri kuworeire eherere Suleiman muthamaki Jeroboamu agitoire oko Misiri nao andu makirekania agetwo Jeroboamu na kirinde giothe gia Israeli magigithie makiariria Rehoboamu makimwira uru ni Jeroboamu ndacukire gutuika muthamaki makimwira atiriri watho uria thoguo aratwathaga ni uratuhinyiriirie ni araturituhiirie muno na tondu ucio tuhuthahuthirie wira ucio urari hinya wa thoguo ona ha uhoro ucio wake uratarie ta muti wa ngingo muritu atwikirite na ni ara ni turagitungata ni turi gutungatagira nake ikimera atiri thiei mwani na mithenya itatu mucoke muke kuri nie na wandu acio magigithiira na Rehoboamu muthamaki agigicira na thuri aria mari agakirira na ithe Suleiman ihinda riria ari muoyo akimoria atiri nikirira kiriku mukuhe niguo njokerie andu acio uhoro na githe ndathie wega hau ndithiete wega muno nieta athuri nona ni agukoretwo ni a certain council gutumitwo turita murigo uyu thogu atwikirire ni uraturituhire muno magoti maya na wira uria araturitithagia ni muritu tuhuthahuthirie nake agithie kwi andu aria the council ya his father aria mamutaraga riu ni athie kumoria uria egucokeria andu ariku aria nao makimwira nao magikimwariria makimwira atiri ugitikira gwitua ta uri ndungata ya andu acio umuthi no matungatire no macokerie uhoro wega uria magikuria na umaririe ndeto njega nimegutwika ndungata ciaku tene na tene no ni atigire kirira gia athuri acio akiria mamuhete agicira na anake aria mari arika riake aya uri wangenagia Ano mera kirira gia thuri era mataraga ithe athire kurera mayuaga VS nake agitweta tuthuri tou turatwira una muthe tugianaga na muthe ona ni gutuheria akenjaria na andu arika riakwa aikonie ni nie ndatuika muthamaki rikuga nao matiagite kaundu manginjira agithie anake aria mari thirito nake agikimoria atiri ha uhoro wa andu acio maritie na nie makanjira tuhuthahuthirie wira ucio muritu uratarie ta muti wa ngingo thogu atwikirite ri inyue nikirira kiriku mukuhe niguo ndimacokerie uhoro nao anake acio arika riake makiaria nake makimwira atiri andu acio makwariirie makiuga watho uria thoguo aratwathaga ni uraturituhiire muno ata ari muti wa ngingo muritu nowe tuhuthahuthirie ri aria nao umere atiri kiara giakwa kia muira ni gitungu gukira kiero kia baba como cosa manana kiara giakwa kia muira gitungu gukira kiero kia baba no mari aria uru Aiwa, maramutara riu ni anake arika riake mere atiriri we kama ukuga atia mere kiara giaku kia muira ni gitungu gukira kiero gia thoguo ithe twena wathani riu ithe twa iguru no mokire maturute aya aiwa na riri kuona ati baba aramwikirite muti wa ngingo muritu ri nie ne koritohia ngumuritoheria muti ucio wa ngingo baba aramuhuraga na iboko no nie ndiri murumithagia ing'auru wanyita ndari guti handu maramutara undu angithondeka ni kumoni abatire kwari mururu igukira ithe nake Jeroboamu na andu acio othe magigicoka he Rehoboamu muthenya wa gatatu o ta uria muthamaki oigite gwikwo
o ta uria muthamaki aigite gwikwo riria oigire atiri ni mugacoka guka kuri nie mithenya 3 yathira nake muthamaki agigicokeria andu acio uhoro ehite muno agitiga kirira kiria ahetwo ni athuri agikirega akiariria andu acio athingatite kirira kia anake akiuga atiri watho uria baba aramwathaga ni uramurituhiire ta ari muti wa ngingo muritu no riri nie ni kurituhia ngumurituhiria muti ucio wanyu wa ngingo makiria ningi baba aramuhuraga na iboko no nie ndiri murumithagia ing'auru oguo niguo muthamaki aregire kuigua andu acio andi gukorwo uhoro ucio warehithitio ni Jehova nigetha atume uhoro wake uria akinyiire Jeroboamu wa Nebati na kanua ka Ahija mucironi uikare urumite. Jeroboamu ni atuikite ni agatuika muthamaki. Yes. And when the gods wants to destroy you, they want to first make you a madman. Mwathani arathime ciugo ciake. Amen. Wewe imura mwethare murugia tugauru na mumoko mwihoya. Maundu ni marituhire muno. Rehoboamu. Maundu ni marituhire muno. Tukugaga atiriri. Ithuĩ tuoka twita ndungata ciaku. Tukugaga atiriri. Thoguo muthamaki Suleimani ri. Ni atutindika. Atutindika gututindika. Tukuragia atiriri. Maundu ma mothe atureheire ri ni aturutithia wira muno. Magoti agiraga nginya nyumba na gutua ciana citu ngombo gucitumaga mbara-ini guku na nja wa bururi tukuragia atiriri no turitahitwirio horo ucio reke thie njarie na athuri thie mugoka after 3 days ni ngoria na athuri ndigue tumenye uria tungikane ni kurora athuri ba mutarite wega mo yes makamwira ngocirwo ni them mere maundu mega mere wani ukumehereria ki magoti mirigo yo mehererie na wanake ithe tithio twikuo bro na ithe tithio twikuo ithe matirale bro ithe tithio twiho ai no nginya tutamburwo no nginya nao mamenye no ikuo we kwanja we ndo matire makumenya wega kamata thio rehero ithatu cia tung'auru yani moka oringi wa ugicokia ithio mere atiriri moka ukuria murigo ucio ukurituha makiria murigo ucio na tupara tu marahuragwo guku uguo ni thoguo ri we uri marumithagia tung'auru maeke uria magwika ni kumera aramera atiriri literally probably ona ti tung'auru agiraga no ni kumera aramera atiriri murigo wanyu riu mweterere mukayo wanyu thina wanyu ruo rwanyu riu ona ni hindi rukuingiha ona makiria as long as nie wathani go and be prepared. Yes. Uwe niguo amerire. Wathani agathime ciugo ciake. Amen.